Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ twĩna Kamau tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ ũhoro wa ũkũria wa gĩtũngũrũ. Ta twĩre gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ mũthemba ũhotete kũhanda gũkũ. Gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩtagwo Rosette. Nĩkĩ mwacagũra kũrĩma Rosette mwa kũrĩma itũngũrũ ici mĩthemba ĩno ĩngĩ? Gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩa Rosette tondũ nĩ twĩkĩte experiment no rĩu tũkĩrora yield tondũ ta gĩtũngũrũ gĩkĩ one thing no mũhaka gĩkĩre ngwacĩ. Gĩtirĩ kĩarega gwĩkĩra ngwacĩ. No rĩu icio ingĩ nĩ ũgũkora kwĩna iria cigũkorwo na vegetative no citigwĩkĩra ngwacĩ. No rĩu mũgũnda-inĩ ũyũ witũ tũkũragia Rosette na kwĩna kĩngĩ gĩtagwo matahari. Nĩ inyuĩ mwĩitagĩra tuta kana kũrĩ arĩa mathiaga kũmũitĩra nĩyo twĩtaga seed propagation? Ta rĩu gĩkĩ kĩ mũgũnda-inĩ nĩ ithuĩ twĩitĩire tuta-inĩ. No rĩu gĩkĩ wona kĩauma na mboga ici ciauma ndĩrenda gũtwara kilo 1 kũrĩ seed propagators. Okay. Nĩguo tũrore in terms of germination nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩgũkorwo na germination nyingĩ. Oguo cia germinate nyingĩ noguo igetha ĩgũkorwo rĩ nyingĩ. Nĩ ũgwetirie ũhoro wa soil testing na rĩrĩa ũkauga rĩu nĩ ũrenda kweheria mboga ici mbembe ũhande gĩtũngũrũ, nĩ kuga no mwaka ũgathiĩ gũthimĩrwo tĩri rĩngĩ nĩgetha wĩrwo kana gĩtũngũrũ nĩ gĩgeka wega? Mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ tũ-specializĩte. Tũkũragia itũngũrũ, garlic na tũgeka rotation na mboga. Koguo soil test itũ yarĩ in line with that. Twenda gũkũria mboga no tũkũrie kana okorwo nĩ itũngũrũ no tũkũrie. Koguo wenda mũmera ũngĩ no ũthiĩ wĩkĩrwo rĩu soil test according to mũmera ũcio. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũkoretwo ho rĩrĩa ũrahanda gĩtũngũrũ gĩkĩ? The major challenge tũkoretwo nayo nĩ kanyamũ getagwo thrips. Wĩna infestation ya kanyamũ kau no wage kũgetha magetha ta ũrĩa ũtanyĩte. Wahota kũ-manage kanyamũ kau nĩ ũgũkorwo na magetha mega. Kĩndũ kĩngĩ tũ-face-aga nĩ kĩndũ twĩtaga fungal diseases, the rust na indo ta icio. Nacio wona cia attack mathangũ nĩ ũgũkora gĩtũngũrũ gĩaku gĩtigũthiĩ ũrĩa gĩbataire gũthiĩ. Tũkũnyihia thogora atĩa? Tuge atĩrĩrĩ, thogora gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ twarĩma na thogora wa kũrĩma gĩtũngũrũ kĩu thĩinĩ wa nuthu ĩyo ĩka nĩ twamĩikũrũkia thĩ biũ. Ũndũ wa mbere gũkũ in terms of weeding, onion nĩ ĩkoragwo na shallow roots na icio shallow roots citiendaga competition for nutrients. Koguo kĩndũ twĩkaga once twa transplant after about a week tũkaga na ndawa ya kũrĩmĩra. Koguo ĩyo ĩtũteithagia ku avoid a lot of andũ aingĩ gũcoka mũgũnda-inĩ kũrĩmĩra na noguo ũrarigĩrĩria andũ gwĩka mechanical damage kwĩ mũmera witũ tondũ njũĩ ndĩngĩkinyia 40 kana 50,000. The best production tũrĩ tweka block ĩno nĩ 12 tons. Ũngĩringithania ũrĩmi wa kũrĩma na drip na kũrĩma na overhead, hihi ũngiuga nĩ ha ũngĩruta production ĩiga igũrũ? Tũkĩanjia twanjirie na sprinkler tũgĩthiĩ nyamũ ĩtagwo rain hose nĩguo tũthiĩ drips. Koguo rĩrĩa twarĩmaga na sprinklers nĩ wakoraga output yarĩ njega mũno tondũ maĩ matiraheo evenly. Tũgĩthiĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo rain hose nayo. Rain hose tondũ maĩ maroka kuma igũrũ nĩ yarĩ na challenges mũno tondũ wa diseases. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ atĩ tondũ yaheaga maĩ kwarĩ na wastage mũingĩ mũno wa maĩ na nĩ kwarĩ na ria mũingĩ mũno. No rĩu tũkĩte kwĩ drips ici nĩ nyonete benefits nyingĩ mũno tondũ one, ria ti mũingĩ. Alafu nĩ ũrakora tondũ kanyamũ gaka karahe maĩ o harĩa mũmera ũrĩ, ũgakora kwĩna uniformity. Okorwo nĩ kũgetha ũrakora ũragetha okorwo nĩ bed ng'ima, no hau kabere wakoraga nĩ ũragetha haha nĩ ũragetha harĩa patches, koguo kwĩna ingĩ ciratigwo mũgũnda-inĩ. No rĩu ĩno tondũ ya uniformity, okorwo nĩ vegetative state ũgakora ciothe ciĩ vegetative, okorwo nĩ bulbing ciothe nĩ cianjĩte kũ bulb, hĩndĩ ya kũgetha ciothe nĩ ciragethwo. Gĩthomo gĩkĩ gĩothe gĩa kũ balance mathabu maku na gũtigĩrĩra gĩtũngũrũ gĩtirarĩa mboga, hihi ũhotaga atĩa gũtigĩrĩra mbeca icio nĩ ciaikara kũrĩa ciagĩrĩire? Nĩ kwarĩ na training ndahetwo nĩ andũ a Equity, ũndũ wa kũiga mathabu. Nĩ ũgũkora onokorwo mũgũnda wothe nĩ ũrahũrwo fertilizer kana nĩ ũrekwo something, nĩ ũkũhota kũ divide ũkamenya okorwo nĩ gĩtũngũrũ-inĩ tũhũraga mbombo 2 kana 3. Wona wakorwo na data ĩyo no convert into the monetary equivalent. Nĩ ũkũmenya rĩu okorwo nĩ gĩtũngũrũ
kia ingeria mbeca cigana ona okorwo ni mboga ciingeria mbeca cigana ona. Training iyo ndathiite kwi andu a Equity makibundithia. Na hau niho Equity ni koragwo na githomo kiu, koguo ungikorwo hihi ni mukoragwo kana ni mukorwo mwi group kana wi murimi na ni ukwenda gukorwo ukiganania mathabu maku, koguo wathi kuria kwa Equity umere umuthi ndoka guthoma uhoro wa financial literacy. Etiguo chonjo sana na nikio Gigi arikirie guthoma nikio murona maundu make magirite uguo. Gigi turi hau tatwire atiriri uhoro wa thoko ya gitunguru giki ikoragwo ihana gitunguru gitikoragwo na challenge wa marketing, kindu gituringaga muno ni gitunguru kuma Tanzania. Icio nicio citumaga bei deep hanini, no ni ugukora okorwo wina production nene kindu gikudifa no margins, no ni hinya muno gucina. Ni undu wa arimi aria mangenda guka guthoma kana ona guka kugura gitunguru giki, hihi ni mukorwo muhingurite mirango yanyu? Mirango itu tukoretwo tuhingurite, twendete ageni. Koguo mwi karibu muno. Namba citu cia thimu ni 0722 270 952. Kuri andu aria moka kuriha ukonita kugura itunguru ici no twende kumenya mamurihaga na njira iriku na egwa kinya ni kuriha andu akua wira ri marihaga na njira iriku. Actually andu aingi muno manjuragia wina Equity niguo ngamahe namba yakwa makanjikiria hau na nie ngakora kuriha thukuma hau niho raithi niho hahuthu tondu kumaikiria mbeca gutire na cost. Ona o makinyita mbeca icio gutire na cost. Koguo ni mandwaraga wega. Tucokerie ngatho ari othe mwikoretwo mukirima nao thiini wa mugunda uyu ona nginya madam na mukinyirio hau na mwende na wira mwega muraruta. Thank you so much. Ngurekererie ucio mwite bwana Kamau Gigi ni ndi kuongerera undu ungi ni nguga Ngai wa mwaka urathime ni kunyitania na ithuĩ thiini wa tafari ya muthenya wa umuthi o nginyagia kiumia gigoka njita kimiti wa Gitau kuma guku mwena wa Mweiga kana kundu gugwitwo Nyeri County tuganire hamwe twaririe rĩrĩa gũthiĩ wa gicuki tugitengerio ni banga na banga ni gicuki bera githai